48,900. Hindi ya mihango ya kuheana ceki ici itũra-inĩ rĩa Endana, aikari 106 nĩo mambĩte kũrĩhwo kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi mirioni 24.9, gũkũ angĩ 167 matanyĩte kũrĩhwo ciringi mirioni 24 gũgĩkinyĩria mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. 106 beneficiaries have already submitted their bank accounts and will be issued checks today. So saa leo ile tunapeana ni 24.9 million. Mũtongoria wa mihango ĩno ũrĩa nĩ mũtabarĩri wa mihango rũhonge-inĩ rwa nyamũ cia gĩthaka Vincent Ongere augĩte mwaka-inĩ ũyũ thirikari ĩhĩtũkĩtie ciringi mirioni 48.9 cia kũrĩha hathara ĩno. In the current financial year saa hizi, a total of 48.9 million was approved for compensation for Laikipia County. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Sarah Korere nĩatũgĩrĩtie thirikari nĩ ikinya rĩrĩ akiuga mũingĩ wa gũkũ nĩ ũtũire wetereire kĩgĩna gĩkĩ kwa ihinda iraya. Hata Mungu hakuumba dunia kwa siku moja, na hata hii compensation haitamalizika kwa mwaka huu, lakini ukiimagine backlog ile hii idara imechukua kuanzia cases ya 209 mpaka saa hii ni kubwa, na wamepiga hatua kubwa sana. Hakuna compensation inaweza rudisha mtu, hakuna compensation inaweza linganishwa na maisha ya mtu. Hii compensation kidogo ni ya kuvuta tu sisi machozi. Oho Korere oritie rũhonge rwa KWS kurigĩrĩria nyamũ cia gĩthaka wega nĩguo itige kũingĩrĩra mĩtũrĩre ya andũ. Hawa jamaa wa Segera na Alkarama, jameni waambie wafungie hizi ndovu, kwa sababu wao ndio wanapata pesa ya utalii, sisi tunapata hasara tu. Hapa hatuwezi panda chakula, hatuwezi panda miti, hatuwezi fanya chochote, kwa sababu ndovu wanaenda kuangaliwa na watalii huko, wanakuja kuharibu mimea yetu na kurudisha pesa huko ndani. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa KWS kaunti-inĩ ya Laikipia Wellington Gathũngũ na akĩorĩtie mũingĩ kũnyitanagĩra na maabitha a KWS rĩrĩa kwagĩa hathara nĩguo mũtaratara wa gwĩtia marĩhi ũkahũtha. Wakati ndovu zinakuja karibu ama hizo wanyama zingine zikikuja karibu, tuko na jukumu ya kuweza kuripoti. Tuweze kuripoti katika ile station iko karibu ya KWS. Githui wa Wairimu, like